Nĩ ngũmũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndĩmwamũkĩre nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwarĩrio nĩ Ngai. Nĩ gũkorwo gĩthima kĩa muoyo kĩrĩ kũrĩ we, ũtheri-inĩ waku nĩho tuonaga ũtheri. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, we ũtũceragĩra na njĩra ya mwanya kiugo-inĩ gĩaku, na ũgatuga maroho maitũ na hinya na ũgĩ na ũmenyo, na ũgacoka ũgatũhe mwerekera wa mĩtũrĩre itũ, nĩ twakwĩrekereria nĩgetha ũtwarĩrie, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa Mathayo ithano, kuma mũhari wa 13 kinya 16. Inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no cumbĩ ũngĩkorwo nĩ ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, ũngĩcamithio ta cumbĩ nĩ kĩĩ? Ndũngĩhota kũgĩa kĩene rĩngĩ, tiga no ũteirwo ũrangwo nĩ andũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Itũũra inene rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. O na ningĩ andũ matiakagia tawa magacoka kũũkunĩkĩria na mbakũri. Handũ ha ũguo, maũigagĩrĩra igũrũ handũ haguo, naguo ũkamũrĩkĩra andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ũguo no ũguo naguo, na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũmũrĩkagĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ngũmũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa wĩra witũ kana ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mahinda ta maya twĩ thĩinĩ wamo. Mũthĩ ngwaria ũhoro wa gũkorwo twĩ cumbĩ na ũtheri wa thĩ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na ngakenera wega wake ũrĩa akinyĩirie ngoro yakwa mahinda-inĩ maya. Nĩ ngũmũtĩĩa na ngaigua kwĩrekereria Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma mbuku-inĩ ya Mathayo ithano kuma mũhari wa 13 kuma o kĩambĩrĩria kĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa ithano Jesu aragia ũhoro wa ũgarũrũku kana maũndũ marĩa magarũrũkaga na ũtiganu ũrĩa ũrehagwo thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa amwĩtĩkia. Nĩ ta aragia ũhoro wa ũhoro ũrĩa arahunjia na ũgarũrũku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Ambĩrĩirie ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ kuma na thĩinĩ ũkĩgarũrũka, akĩgĩa na muonere na matua merũ na ũkindĩrĩku mũnene mũno ũrĩa ũtahanaine na ũrĩa ũrehagwo nĩ thĩ. Thĩinĩ wa mũhari ũyũ wa 13 kinya 16 aronania rĩu ũgarũrũku ũyũ wambĩrĩirie na kũrĩa na thĩinĩ ũkĩrehe ũgarũrũku ũngĩ harĩa mũndũ aikaire ũrĩa mũndũ areka maũndũ. Akĩaria ũhoro wa inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Mũhari wa 13 na mũhari wa 14 akoiga inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Na ũndũ ũrĩa agwetete nĩ atĩ cumbĩ ũngĩthira mũcamo rĩ, ũngĩcamithio mũcamo nĩ kĩĩ? Mũcamo witũ nĩ kaũndũ kau ka mwanya karehagwo nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka karĩa tũtangĩona kuma harĩ thĩ. Hakonania ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ tũheaga mũcamo, na mũcamo ũyũ umanĩte na kũnyitana gwitũ na Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka. Naguo ũtheri ũyũ tũraheana, ithuĩ tũtithondekaga ũtheri kuma na thĩinĩ witũ. Nĩ gũkinyĩrio tũkinyagĩrio ũtheri nĩ gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka. Naguo ũtheri ũcio twakinyĩrio nĩguo tũkinyanagĩria. Ũguo ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtũthagathagaga, ĩgatũhe mũcamo ũtangĩoneka thĩinĩ wa thĩ. Kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa thĩ gĩcamaga ũrĩa thĩ ĩcamaga, tondũ gĩthondeketwo na indo cia thĩ, na mũcamo wakĩo no wa thĩ. No kĩrĩa kiumĩte he Ngai gĩthondeketwo na ũngai, kĩu kĩgĩte na njĩra ya Roho Mũtheru, gĩcamaga ta Ngai na kĩonanagia riri wa Ngai. Ũtheri ũrĩa tũtheragĩra thĩ naguo ũkuĩte, nĩ tondũ tũkuĩte riri wa Ngai umanĩte na gũkorwo tũmwĩhokete. Ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, rĩrĩa twĩhokete Ngai kũna na tũkehokeka harĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, tũtuĩkaga kĩndũ kĩa mwanya mũno kĩrĩa thĩ ĩtarĩ nakĩo. Nĩ kĩndũ gĩthondeke na thĩ ndĩhotaga gũthondeka. Kĩrĩa tũtuĩkaga rĩrĩa twĩhokete Ngai. Andũ nĩ mathondekaga indo njega thutha wa ihinda inini, gũkagĩa na andũ megũcikovia nĩgetha mathondeke biacara. No ithuĩ kĩrĩa tũtuagwo nĩ Ngai thutha wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, thĩ ndĩngĩhota gũthondeka mũndũ atuĩke kĩrĩa tũtuagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa tũkũrũmia wĩtĩkio witũ na ũma, tũtuĩkaga andũ a mwanya mũno harĩa tũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kũhutio nĩ ũndũ ũcio wa ũngai wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ, tondũ mũcamo witũ wĩna ũtiganu na ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ. Cumbĩ wekĩrwo irio-inĩ ndũngĩona ta kũrĩ kĩndũ gĩekĩrwo, tondũ gwĩ kemiko ingĩ ciĩkagwo handũ kona kĩndũ gĩatherũka kĩaruta mũhoyo. No cumbĩ wekĩrwo handũ ona mũndũ ndonaga ta kũrĩ ũndũ wathiĩ na mbere. No rĩrĩa ũrĩtua kũrĩa irio icio, nĩ ũrĩigua ciĩna cumbĩ. Na ndũngĩhota kũrĩa irio ciĩna cumbĩ na wage kũigua, no ũkorirwo rũrĩmĩ rwaku rũrĩa rũhoro wa gũcama rwĩna thĩna, tondũ cumbĩ ũrĩ irio-inĩ no nginya ũwũigue. Cumbĩ nduonekaga ta kĩndũ gĩkũrehe mũtherũko ũguo, no ũrĩa wĩkaga ndũngĩhota gũkararanio naguo. Ũtheri ndũkaga na inegene. Thitima tiga na switch ũngĩigua ĩkĩgamba, ũtheri ndũgambaga. Rĩrĩa gũgũkĩa rũcinĩ, gũtirĩ inegene rĩa gũkĩa rĩa ũtheri, tondũ ũtheri ndũrĩ inegene. No na waga gũka na inegene na marurumĩ, ũtheri ndũngĩũka wage kuona nĩ woka. Ũrĩa ũtheri wĩkaga ndũngĩaga kũwona, no ũkorirwo wĩna thĩna wa maitho, tondũ ũrehaga ũndũ wa mwanya. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩna ũma wa wĩtĩkio na mwĩhoko wake harĩ Ngai e handũ ona enyihĩtie ũhoro wa hinya wa Ngai no wonekaga, tondũ Ngai ndangĩkararĩka rĩrĩa thĩinĩ wa handũ. Na ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio wĩhokete Ngai kũna, ona angĩhorera, ona rĩrĩa atararia, presence ya Ngai ĩmũrũmagĩrĩra na agakorwo kũrĩ ũndũ ũraiguĩka harĩa mũndũ mwĩhokeku wa Ngai arĩ. Nĩ harĩ gũkorwo ho kwa roho wa Ngai, na mawĩra ma Ngai nĩ marutĩkaga ona gwĩ kũhoreru, tondũ Ngai arutaga wĩra na njĩra cia magegania. Ithuĩ twĩhokete Ngai kũna na tũrĩ ehokeku harĩ gwĩtwo gwitũ. Hatirĩ handũ tũkoragwo hagakorwo hahana ta ũrĩa hangĩhana tũtarĩ ho. Twĩ mũciĩ-inĩ gwitũ, wĩhokeku witũ harĩ wĩtĩkio na gwĩtwo gwitũ kũrĩ o ũndũ gwĩkaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna andũ ehokeku kũna, kũrehaga ũgarũrũku mũnene mũno. Tũngĩkorwo twandĩkĩtwo kũndũ wĩra-inĩ, gũkorwo gwitũ mawĩra-inĩ macio harĩa tũrĩ hatuĩkaga handũ ha mwanya, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ harĩa hothe tũthiaga. Joseph ehokete Ngai kũna, no na aikio korokoro akarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa korokoro. Paulo na Sila matwarwo korokoro-inĩ, makaina na makagoca Ngai, na riri wa Ngai ũkoneka o harĩa marĩ. Ũguo nĩguo mũndũ wa Ngai ahana athiĩ handũ. Mũndũ mwĩhokeku Nĩ ũtheri na nĩ cumbĩ ona ĩnyihĩtie atĩa hinya wa Ngai no wonekaga maũndũ-inĩ marĩa mothe mũndũ ũyũ akoragwo. Ndũngĩhota gũkararania na cumbĩ rĩrĩa wekĩrwo handũ. Ndũngĩhota gũkararania na cumbĩ atĩ ti mwĩkĩre angĩkorwo cumbĩ ũcio nĩ wĩkĩrirwo wa kũigana. Ndũngĩhota gũkararania na ũtheri rĩrĩa wĩkuo, tondũ no kũingata ũingataga na nduma. Onakorwo ndũkaga na marurumĩ, no ũtheri ndwĩgũmagĩra. But it still has an impact. Ona ũgĩũkaga na njĩra ya ũhoreri, ndũngĩkararia na ũtheri rĩrĩa wĩ handũ na harĩa ũtheri ũrĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wĩtĩkĩtie kũna, akoragwo akuĩte riri. Ciugo thĩinĩ wa Akolosai 1 Akolosai 1 mũhari wa 13 na wa 14, nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhonoketie agatũruta ũthamaki-inĩ wa nduma agatũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ endete mũno. Thĩinĩ wake nĩ tũkũrĩtwo na tũkoherwo mehia maitũ. Twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa ũtheri, nĩ kũrutwo tũrutĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Twakuĩte riri wa thĩ, indo iria ithondeketwo na indo cia thĩ cionanagia riri wa thĩ, no rĩu nĩ tũrehetwo riri-inĩ ũngĩ, ũthamaki-inĩ wa ũtheri, na tũkuĩte riri wa igũrũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mwĩtĩkia akũranĩke harĩa arĩ nĩ ũndũ ena riri ũngĩ ũtiganĩte kũrĩ ũrĩa thĩ ĩnaguo. Kwĩna riri ũngĩ twĩnaguo ũtahana ũrĩa wĩ thĩ, na nĩkĩo harĩa hothe tũrĩ kũrĩ ũndũ ũgarũrũkaga nĩ ũndũ wa riri ũcio tũkuĩte. Ciugo ici igakiuga nĩ gũthamio tũthamĩrio tũkarehwo thamaki-inĩ wa ũtheri, tũkarutwo thamaki-inĩ wa nduma, tũgatuĩka ciana cia ũtheri, tũgatambagia ũtheri wa Ngai na tũkamũrĩkĩra thĩ. Nĩkĩo twĩkũranaga mũno, nĩ ũndũ kwĩna riri ũngĩ tũkuĩte. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 3. Mũhari wa mũgwanja ũkoiga na rĩrĩ, angĩkorwo ũtungata ũrĩa wa tene ũrĩa wandĩkĩtwo na ndemwa ihengere-inĩ cia mahiga wokire ũrĩ na riri o nginya andũ a Isiraeli makĩremwo gũikara marorete ũthiũ wa Musa tondũ wa ũrĩa warĩ na riri, o na gũtuĩka rũthiri ũcio nĩ wathiraga-rĩ, githĩ ũtungata wa roho to ũgĩkorwo ũrĩ na riri makĩria? Angĩkorwo ũtungata ũrĩa ũtuaga andũ ehia nĩ ũrĩ na riri-rĩ, githĩ ũtungata ũrĩa ũrehaga ũthingu ndũngĩgĩkorwo ũrĩ na riri makĩria? Nĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa warĩ riri mbere rĩu ndũrĩ riri ũngĩringithanio na riri ũcio ũngĩ ũkĩte. Na angĩkorwo ũhoro ũcio wathiraga wokire na riri-rĩ, ũcio ũngĩ wa gũtũũra ndũngĩkorwo na riri makĩria. Twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩerũ na mahinda merũ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona kũhana ũrĩa kũhana atĩ ithuĩ nĩ tũkuĩte riri mũnene mũno nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe na tũkaiyũrio na roho ũrĩa mũtheru agakorwo roho nĩ atũũraga thĩinĩ witũ akarehe mbica ya Ngai na gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ witũ na mũtũrĩre witũ. Mbica ĩrĩa yathũkĩtio nĩ wĩhia na gũkorwo tũtagũthamakĩrwo nĩ roho wa Ngai rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na nĩ twĩhokete Ngai, nĩ tũkuĩte riri mũnene, riri ũrĩa ũtathiraga. Indo cia thĩ nĩ iteaga riri, kĩndũ gĩathondeketwo gĩ kĩega gĩgathũka, ngari yagũrĩtwo ĩ njerũ ĩgathira riri na ĩgathira value. Nguo twendete mũno tũgacite, nguo iratũ na nguo twakenagĩra tũgĩthiĩ nacio kũndũ kwega nĩ ũndũ wa ũrĩa i njega na ina riri kanina riri, tondũ indo cia thĩ nĩ iteaga riri. No arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu na me thĩinĩ wa Roho wake Mũtheru, acio nĩ kuongerera mongagĩrĩra riri. Na nĩkĩo harĩa tũrĩ, mũndũ wĩhokete Ngai kũna na mwĩhokeku, Riri wa Ngai no ũthamakaga na nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũnene wa Ngai wĩ hamwe na andũ arĩa makuĩte riri wa Ngai. Na riri ũyũ ũheanagwo nĩ Ngai ti ũrĩa ũthiaga ũgĩthiraga. Rĩrĩa twĩ cumbĩ na tũrĩ ũtheri wa thĩ, gwĩ kĩndũ kĩa mwanya twĩkĩrĩtwo gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ, naguo nĩ riri wa Ngai, riri ũrĩa ũkoragwo na indo iria ithondeketwo nĩ Ngai, riri wa gũtũũra ũrĩa Ngai we mwenyewe atũũraga naguo na nĩ atũkinyĩirie kũhĩtũkĩra he Roho wake Mũtheru. Thĩinĩ wa ciugo iria cia Mwathani witũ Jesu Kristo, akiuga atĩ mũndũ ndakagia tawa na Akaũkubĩkĩria na mbakũri, no nĩ kũũiga ũigaga handũ igũrũ nĩgetha ũtherere andũ. Ũndũ ũyũ wa mũico-rĩ, ingĩenda kwaria ũhoro waguo rĩ, nĩ twarĩkia kũmenya maũndũ maya mothe ithuĩ tũrĩ arĩ, harĩa ũrĩa ithuĩ tũrĩ rĩ, tũkamenya harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mahinda maya ma campaign, mahinda ma moritũ ma mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa thĩ na bũrũri-inĩ, ihinda rĩa mĩrimũ mĩingĩ, ihinda rĩa maũndũ maingĩ ma kũnina andũ hinya, ithuĩ tũrĩ ũtheri. Na ũtheri ũyũ, na twamenya ithuĩ tũrĩ aharĩrĩria na tũgathondekwo na njĩra ya mwanya, na nĩ tũkuĩte riri wa Ngai, na twĩna mũcamo wa mwanya ũrĩa thĩ ĩtarĩ naguo. Tũkamenya atĩ no nginya ũtheri ũcio woigwo handũ he igũrũ, handũ ũkũhota kũmũrĩkĩra thĩ, kũmũrĩkĩra bamĩrĩ citũ, kũmũrĩkĩra andũ arĩa tũikaranagia nao, anyinyi kana akũrũ, athuri kana atumia, kũndũ kũrĩa tũrutagĩra wĩra, harĩa tũiguĩtwo twĩna wĩra wa kũruta. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Efeso Efeso 5 mũhari wa 8 kinya wa 11 ikoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩmwe mwarĩ nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri thĩinĩ wa Mwathani. Tũũrai ta ciana cia ũtheri. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga thĩinĩ wa ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu o na ũhoro wa ma. Na mũtuĩrie muone maũndũ marĩa makenagia Mwathani, mũtikanyitanĩre na andũ arĩa makenagĩra maũndũ mekagĩra maũndũ nduma-inĩ marĩa matarĩ maciaro, nĩ kaba mũmoimbũrage. Na mũhari wa 12 ũkoiga, nĩ gũkorwo ona nĩ thoni kũgweta maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ nĩ andũ acio aremi. Mũhari wa 13 ũkoiga, no ũndũ o wothe ũrĩa ũrehagwo ũtheri-inĩ nĩ wonekaga, nĩ gũkorwo ũtheri ũcio nĩguo ũtũmaga kĩndũ gĩothe kĩoneke, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga kwĩrwo atĩrĩ, Arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Jesu nĩegũkwarĩra. Twarĩkia kũmenya ũrĩa tũthondekereirwo, kĩrĩa tũthondeketwo nakĩo, riri ũrĩa twĩ naguo, na ũrĩa tũrĩ a mwanya kũrĩ indo iria ithondekeirwo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Twakĩririkanio twarĩ nduma, no rĩu tũrĩ ũtheri. Rĩu tũrũgame harĩa he haitũ, tũgĩthiĩ gũtuĩragia na gũthingata maũndũ marĩa makenagia Ngai, marĩa marĩ ma ũtheri, na kũũrĩra maũndũ marĩa ma nduma, o marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ. Na twagĩrĩirwo nĩ gũthera harĩa tũrĩ, nĩgetha tũmenererie na tumbũranie maũndũ macio ma nduma. Ũtheri witũ ũtherere andũ arĩa matũkuhĩrĩirie. Akorwo kwĩ maũndũ mahumbĩrĩte ũtheri wa itũ, tũmateanĩrie, tũcoke tũige ũtheri witũ handũ igũrũ, tondũ tawa wothe wa kũmũrĩkĩra andũ thitima ĩkagĩrwo na igũrũ nĩgetha ĩmũrĩkĩre andũ nyũmba-inĩ. Ũngĩ ũcio tũũtonyie thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, tũrũgame wega o harĩa mũndũ arĩ, na nĩgetha tũmũrĩkĩre arĩa matũrigicĩirie. Reke andũ macame wega wa Ngai kuma mũtũrĩre-inĩ witũ. Ihinda ta rĩrĩ, wĩra witũ nĩ gũtambia mũcamo wa wega wa Ngai. Ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrehe kĩrĩgĩro harĩ thĩ. Ũmĩrĩru witũ, kwĩnyihia gwitũ, kwĩhokeka gwitũ, ũthingu ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ na njĩra ya kwĩhoka Jesu Kristo, maũndũ maya nĩ ma mwanya mũno. No tũhote kũmũrĩkĩra thĩ yothe namo. Nĩmenye nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mwanya mũndũ angĩgĩra nakĩo. Kwĩ mũcamo wa mwanya wonekaga ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mehokete Ngai, na tũhote kũgucĩrĩria thĩ yothe mahinda ta maya nĩgetha ĩkuhĩrĩrie Ngai. Mwathani amũrathime, Mwathani amũtungatĩre, Mwathani amwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria gũtuĩka cumbĩ na ũtheri wa thĩ. Tungata maroho maitũ, twerekerie o ũndũ ũrĩa ũtũririkanĩtie ũmũthĩ. Ithuĩ tũrĩ a mwanya, tũthondeketwo na njĩra ya mwanya, nĩ tũkuĩte riri wa mwanya, twĩna mũcamo. Kĩrĩa ithuĩ tũtuĩtwo nĩwe, thĩ ndĩngĩhota gũthondeka ta kĩrĩa ũtũtuĩte. Baba witũ, tũteithie kũrũgama hau handũ igũrũ mũno, nĩgetha tũthere na tũme andũ othe, tũtũme andũ othe makuhĩrĩrie ũtheri ũyũ Ngai. Na harĩa tũrĩ, tũma hagĩe na ũtiganu, tondũ twĩho na wĩ hamwe na ithuĩ harĩa tũrĩ. Twĩ mĩciĩ-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ, twĩ bũrũri-inĩ ta ũyũ mahinda-inĩ ta maya, tũteithie kũrehe ũtiganu nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia. Na angĩkorwo maũndũ marĩa ma thĩ nĩ monekaga mena riri, riri waku ũkĩrĩ mũnene ũũ, atĩ ndũngĩgerekanio na riri wake, tondũ riri waku ndũthiraga. Riri ũrĩa tũgĩte na ũndũ wa Roho waku Mũtheru ndũthiraga na ndũnyihanyihaga. Tũma ithuothe na ithuĩ tũmenye twĩna riri ũcio, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Inyuothe mũrathimwo nĩ Mwathani na mũkinyĩrie wega na ũtugi wake. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.